makihutia maundu maria maragikorwo magitrend kana uko makiyukio na njira nene thiini wa social media na uhoro wake homo yonekete hau ni migomo na miaki iria koretwo kuo arutwo magithie na mbere na gucina mathukuru ucio ti undu mwega no ni tondu na mbeu njithe ni tuguthathaura kinyagia mamwe ma maundu macio ni tuona horo wingi unemployment kana kwaga kwa mawira na mbeu ndakonda kuhutiria andu marumire kundu gutiganite guka na yofi bakoma kiingira thiini wa ruhonge rwa NYS marendaga andu 350 peke yake no ni ronire makiri ma andu aria marakorirwo magiruka koguo bururi witu ti mwega ti gutheke no ni tukurunga icuri na nigetha tukorwo tugika uguo rucini rwa umuthi karibuni sana Sugo, ndambigo ria kwagire kana ni machugo niwe gutwira na ndina Bernard Mwangi na njuhuthire nyongerere engineer hau kabere karibuni sana mwiroreri witu na nigetha tuingire imwe kwa imwe karibu nie njoekaine ta Rusi Mashugo koguo akimwita engineer na nie ndi mwarimu kuma mwena wa Murang'a na thomagira mwena wa Kenyatta University na ninie ndogoretie kiama gitagwo Maragwa Student Association ninie chairperson wao na bado nganyitirira ninie mwaririria warutwo othe Murang'a County university ciothe ya na mwena wa Kenyatta University ninie Murang'a kuma Kenyatta University arafu na thaici nindiraruga giti thukuru Kenyatta University kia munini wa president vice president wa Kenyatta University whereby elections go cross within the next 3 weeks of which they sure na diretikia ati tugukorwo tukiyukio hotani niguo asante sana ni gutwira uria kurathie na mbere kana kunyitanira nawe uigwe wi mucie karibu sana mundu gwitwo engineer na twake na kunyitanira nawe tirita ria mbere karibu thank muno mbere igaguro muthenya wa muthi ngatho ni tondu wa kuhe kanya kangi ga gukinya studio tirita ria mbere ndu wengi ni twari haha tumegie na mbeu njithi na ndaria ndacokire mwena wa Rimuru andu ni makenire muno imagine ndamahutiria tumaundu turia mangienda na kuigua makikorwo involved na so amaritwa njitagwo Bernard Mwangi ndikara mwena wa Rimuru na kuria Kiambu no turauga Abu no ngai no agutethithia ndĩrahorera tondu no turateng'erania rĩu Rimuru kwĩna Abu tondu ngavana nĩ aregete gũtũcainĩra current cia Rimuru cia iria na ikwaheanĩtwo nĩ World Bank milioni 100 no signature yake atacainĩte rĩu andũ a World Bank marandĩka marũa marakiuga tũgĩcokia milioni 100 within the next rĩu mweri ũyũ gĩthira mweri 30 niguo tukorwo tucokie mbeca cia tutareire tuone kana gũgĩcaina ũmũthĩ kana within the course of the create mawĩra tũgũcreate ona maũndũ mbeca nyingĩ na iheanĩtwo tũhũ kana wamenya mbeca cia World Bank ciuga ũgũre kura na ũngĩ nacio rĩu mbeca nĩ ciumire no gavana nĩ ũtigĩtie gũcaina rĩu ngũhopo mũthĩ MP nĩ akugĩte nĩ agũthiĩ kũrĩa mwena wa gavana kwa gavana kũrĩa county so we hope nĩ agũgĩthondeka maũndũ nĩ tũkũrũmĩrĩra tukuona uria gũgũgĩikara milioni 100 no ithondeke mieke muno mĩingĩ ya mawĩra transition cia kuhehia iria ritigathũkage na macini ya getha ici technology yayo iguru tondu nginya nĩ ra package oyo nĩ ra package asana tukumurika maũndũ o haria mundu agikire na haria arokire ndaigua we nĩ hari gĩtĩ ũretha ningĩ ũkĩrũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno makĩria campaigns nĩ tukĩonaga cia mathukuru hari ũndũ ũmwe ũrahutirie na comments cia andũ makiumanagia na pressure ya makoragwo nayo mbere ya gĩthurano ũngiuga atĩa to wanakĩgera hau ya ma universities-inĩ no yumaga kũ njuga nĩ ũndũ wa pressure ĩrĩa rĩngĩ ĩkoragwo mathukuru-inĩ tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga arutwo aingĩ makĩgerera challenges nyingĩ iria rĩngĩ arimũ na nginya aciari ĩkoragwo ihinya mũno rĩngĩ rĩmwe nĩ ũkoraga aciari amwe matiguanĩte na
ciana ciao. Oh yes. Koguo mangĩaga gũkorwo na that close relationship makorwo makĩeretera aciari ao mathĩna marĩa maragerera. Thukuru bado arimũ nĩ marahe mahengera pressure makarigwo mekũrora nako. And the only solution they have nĩ gwĩka ũru nĩguo rĩngĩ magĩcoke na mũciĩ mone kana nĩ megũgĩteithĩka. Ni kũrĩa aciari kana kũrĩa arimũ nĩ haritũ. Rĩu makona no moire gĩko meke nĩguo rĩu macoke kũragio nĩkĩ. At least hau nĩ gũkorwo na kĩ na starting point ya kũrio mũrekire o nĩkĩ. Oh yes. Yeah, so mũciĩ rĩngĩ mathĩna marĩa mũrutwo aragerera mũciĩ matiraiguithania na aciari ake. So such problems nĩ no ciremagira mũciĩ ta mami. Okay. Na ithurano igeranio ikĩrĩ o mbere ikuhĩrĩirie this next month. Iko next month na ni category ya KCP, KPSEA, ndio nĩgĩtwo KPSEA na KCSE. Haya, ũrĩa wĩgiĩ mĩaka ĩyo nĩ thukuru wa Kisumu Boys marakorirwo magĩkĩrĩkana nĩ ũhoro ũrathiĩ na mbere nĩ macinĩte kana maracina mũno gĩtũmi kĩa macineri no menya gwĩragwo rodels nĩ yogia aya pe thutha ũrĩa gũthiaga ta rĩu nĩ tũrakoretwo na maandamano ũguo nĩ kuonia wamonirie atĩrĩrĩ yani politics yatuonirie atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkona ndũiganĩire harĩ ũri umĩre bara kana ũcine kĩndũ nĩgetha wĩiguĩke tondũ rĩu gwakinyire handũ andũ arĩa matongoragia andũ aingĩ matiendaga kũhe chance ya explanation ũmere atĩrĩrĩ tũragerera maũndũ maya no mũtũcenjerie rĩu nĩ twakinyire hau rĩu maũndũ maya mathiaga magucanĩtie atĩ makinyĩte cukuru-inĩ ũgakora rĩngĩ cukuru nĩ yamenyeririe ciana nĩ kũrĩagwo sausage na nĩ kũrĩagwo mũgate rũcinĩ hĩndĩ ya mũgate ũyũ waga na sausage ĩno yaga ciana iria citirĩ ũndũ ũngĩ ciũĩ nĩ kũmauma ũramauma tondũ nona ndũramahe room for explanation ũrĩa kũrathiĩ na tondũ rĩ explain kila kĩndũ atĩ ũmere rĩu tũtirĩ na mbeca tũtikũgũra sausages tũtikũgũra mĩgate tũtirĩ na mbeca cia iria tondũ thirikari rĩngĩ ndĩrĩ ĩraruta mbeca tondũ gĩthomo no nĩ gĩatuĩkire gĩa tũhũ. Oh yes. Twĩragwo nĩ gĩa tũhũ though nĩ marĩhaga. So in between haha ũguo rĩ between the administrators na students na aciari rĩ hagakorwo hena gap ĩraumĩra. Rĩu gap ĩno nĩyo ĩtũmaga ciana ciumĩre cicine cukuru nĩgetha narĩ ciinũke nĩgetha cigĩũka rĩ ciũke ciĩ fresh maũndũ mao me mahingie tondũ rĩu ũgũkora gũtirarĩ mbeca nĩ ciatũmwo. Oh yes. Ciatũmwo rĩ cigũre mĩgate ĩyo marenda tondũ ona kana ũgakora matiraheo preps. Nĩ makũgoma nĩ ũndũ wa mũgate. Ona ithuĩ twakĩgoma nĩ ũndũ wa mũgate ona nyama ũheagwo igĩrĩ no ciaga nĩ kũu nĩ kwagĩa haha tondũ rĩu nĩwona nĩ wamenyeririe then ndũraheana room for explanation student maroka nĩ mena thikũ ici gwĩkagwo elections nginya rĩu primary school meka election macagũra representatives a governor senate MP niwe kĩracĩre rĩu thikũ ici MP rĩu memwĩtaga MP rĩu wakora MP ndanaheo chance rĩngĩ nĩ principal a explain ere arutwo wenzake tũtirĩ na mbeca no tondũ matirĩka ũguo maũndũ macio mothe rĩ nĩkĩĩ marĩka makuona ta neglected rĩu maona neglected maumĩre bara kana macine cukuru mathũki rabu no mostly matihutagia rabu moe hau nĩho ka mbeca nyingĩ magĩcoka to mũciari nĩwe ũkũigua ruo rĩu ndĩmũgeithie mũno nĩ Sam Professor tayari aingĩre mĩtambo-inĩ thengiũ mũno nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu inyuothe mawoni manyu tũkĩingĩra rĩu harĩ kũmũrĩka ngathĩti tũkũhutia marĩa magĩkĩrĩirwo na warie na nĩcio tũkũmũrĩka ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ kuma thaa 2 kinya thaa 3 ngathĩti ya The Daily Nation ĩrauga talks team in near fisticuffs nĩ kũrarĩ kũcenjania na ihinda rĩu rĩa mathaa merĩ Azimio marakorirwo makiuna na thirikari nĩ kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa kĩũmbĩtwo ya andũ 10 ngathĩti ĩrauga ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ nĩ kũrarĩ gũcenjania ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩno Akenya nĩ anogu nĩ gweterera ũngiuga atĩa Lucy nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ agenda iria cikĩigĩrĩirwo metha-inĩ tũngire tũnine mĩrũrũngano no na inyuĩ ũkanĩtwaranĩria Gwĩciria Akenya nĩ manogete gweterera no ndĩkiuge no tũragĩeterera tuone kana nĩ gũgũgĩcenjia tondũ ũkoraga ta rĩu ithurano ciarĩ last year no rĩu ta thaa ici nĩ tũrona andũ already nĩ marambĩrĩria gwĩbanga ũhoro wa elections cia 2027 ta mwena wa Murang'a nĩ tũrambĩrĩria kũrora nĩ arĩkũ magakorwo makĩrũgama nginya rĩu mararigwo Gachagua nĩ aka maintain deputy president
2032 twarora tukarigwo no agatuĩka president riu andũ tureciria kũraihu mũno tureciria kũraihu tondu handũ ha mambe marutĩre andũ wĩra turambĩrĩria gwĩciria position ĩrĩa ngakorwo next time nĩ ĩrĩkũ tukamba kũrora power tukariganĩrwo twambe tũrute wĩra harafu twakuhĩrĩria hau tukarora the next thing riu thaa ici kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ akenya nĩ marate patience ya gweterera tondu tugĩte nĩ bottom up ĩno bado tũtirĩ tũramĩona ona angĩkorwo indo iria mekĩrĩte kana agenda iria mekĩrĩte nĩ turona makĩgeria go implement bado tũtirĩ twa expectaga tũtirame feel tondu tweciragia atĩ immediately macagũrwo mbeca irio nĩ cigũcuka no rĩu ũrakora nginya mathukuru-inĩ maitũ ta rĩu twacokire thukuru like 4 weeks ago tũgĩthiĩ tũgĩkora irio meci-inĩ ciongereirwo prices tarĩire ngima na nyama ciringi 25 thaa ici nĩ ciringi 70 hostel tũrarĩhaga 2,800 thaa ici andũ mararĩha 5,000 ngima na nyama ĩrĩa uma 25 yani university gũkoragwo kũhana nĩ gũkoragwo kwĩna cikoragwo cikĩendio raithi mũno tondu bado nĩwona aciari aingĩ makoragwo mehotete koguo nĩ ũkuona kwĩna mĩkawa ya goro kwĩna mĩkawa ya thĩ but at least in school messes cia thukuru irio ciĩ thĩ biũ nĩguo gũkĩta nginya nĩ ũndũ wa Wanjikũ so ngima na nyama ta KU yumaga ciringi 25 mũcere na KM kana o gũkũ thĩinĩ asa thĩinĩ wa cukuru arĩ KM ndũgũkĩenderio ta mĩkawa ĩrĩa ĩngĩ ndathi komisa 15 ũguo no rĩu hoteli cia thukuru iria ciĩ thĩinĩ wa thukuru prices cia irio na cirarĩ raithi mũno ũgakora nĩ ciongererekeire hostel kũrĩa tũraikaraga ũgakora tũrarĩhaga 2,800 thaa ici nĩ cikinyĩte 5,000 nginya 10,000 the expensive one nĩ 10,000 ihinda rĩu rĩrarĩ no so yani nginya mathukuru nĩ tũraigua thirikari ndĩratũrũmbũiya so no twĩhoke kana twende marked with the speed tondu ona ithuĩ nĩ tũracaba twĩta students twĩta student leaders nĩ tũrarĩrĩrwo mũno nĩ arutwo angĩ na ona ithuĩ tũrĩ student na matirĩ nyita atĩ mona wĩkĩrĩte thutima we na mbeca ta kwaga bata nĩ ũrona ta haku makĩhonia maya nĩmo nĩ maregucia na ngathĩti ĩrauga atĩ thengio mũno mũndũ gwĩtwo Lucy ĩrauga maũndũ maya nĩ maronekire magĩtharara ira na gũcokanĩria kũrarĩho general wa kĩama kĩa Jubilee ũgwĩtwo Jeremiah Kioni na East Africa Legislative Assembly member wa Yala ũgwĩtwo Hassan Omar aya erĩ nĩ maronekire matikũiguithanĩria nĩrĩ kũrĩ agenda makĩongerera kwerekana Mr. Odinga team only succeeded in his demands to have security details of Azimio la Umoja One Kenya coalition party leaders with violent anti-government protest the stated nation can reveal nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marĩkanĩirwo metha-inĩ marauga no nginya maya twarĩrĩrie koguo nĩ agenda iria ciarĩ kuo rĩ no marathiĩ magĩciongagĩrĩra asante Lucy nĩtũgũthiĩ na mbere nawe reke tũigue woni wa mũndũ gwĩtwo Bernard woni wakwa nĩ rĩrĩ Azimio nĩ tũrakinyire haro mĩanga wa Azimio nĩ ndarĩ wa Azimio no nĩ thiaga ngĩcenjagia ũguo ngacapoti ĩkũringana na ũrĩa maũndũ mareigua Azimio rĩ nĩ kũratũkire maita merĩ tondũ rĩu Jubilee rĩ kana andũ a Mount Kenya rĩ mararora cost of living rĩu marauga aca mũtũrĩre nĩ ũgĩire goro mũno tũikare ithe twambe twarĩrĩrie maũndũ ũrĩa tũthiĩte igũrũ reke tũikare thĩ twarĩrĩrie ũrĩa mũtu ũkũgwa twarĩrĩrie ũrĩa maguta makũka thĩ twarĩrĩrie ũrĩa rĩu maũndũ maya ma security ya leaders a Azimio MP senators no me matunyirwo security na makĩrwo magacokerio rĩrĩa makonekana rĩu thaa ici andũ mandĩkĩte security private andũ aingĩ nginya Raila acio but no rĩu kanini kega maingĩra arĩa nĩ marathiĩ magacenji maũndũ ũkahana Jubilee ta yatũkanire maita merĩ rĩu no nyende no talks ici rĩ nĩ twarĩrĩrie maũndũ marĩa magũka gũteithia Wanjikũ no menya andũ a mĩario ya kĩoni irauga atĩ we nĩ arenda Mr. Kioni has since called for termination of the bipartisan talks, terming them a waste of time. Arauga ũguo tondũ rĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte maumĩre maandamano rĩ tikĩo kĩrarĩrĩrio talks-inĩ maumĩrĩte nĩkĩ maũndũ mena goro cost of living ĩ igũrũ ta rĩu ũngĩrora rĩ Kenya Kwanza ĩratwenderia maguta 212 tondũ nĩ 11.95 icio nĩ 212
thirikari nĩ ya Kenya kwanza nĩ ya Kenya kwanza no tore tugaga thirikari ya Jubilee rĩu tugaga Jubilee rĩu Kenya kwanza nĩyo thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩratwenderi maguta 212 212 ĩno rĩ bara ĩrĩ ĩmwe rĩ to mendagio na balance rĩ ĩgĩkinya Kenya ĩrakinya na ciringi 90 barrel no rĩu rĩ kĩonia kauga atĩrĩrĩ ta tũ explain rei atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa makinye 212 tondu hindi ya thirikari iria previous ya Uhuru Kenyatta ri maguta magoragwo 115 per barrel not Uhuru atutigire maguta tukienderio mbeca igana rimwe ria ciringi ria 150 shillings riu gukariga atiriri ciringi 25 extra ri cirathiko is it over tax kana ni atia kurathi alafu ukarora riu thirikari ino ikombete for the kuma April na ngina June the 3 months marakombire 860 ni urodi gosi ni uronire ngatheti ya ira controller budget ya kiuga nituongereire so 860 no aoria ni atia cikite ri country you cannot say to riu ginya sukuru university matire maraheo mbeca to ciana iciarirwo ingirai tugatuma mbeca matire maratumirwo wathikereria masukuru ma primary school high school junior secondary othe ni kunegena maranegena gutire mbeca so kionia kauga atiriri maundu maria matumite tuthie maandamano tombe tumaririria okorwo tutirariria uria tukugoithia mutu uria tukugoithia cost of living tutigane ina toxicisia tondu stire na una fata itirateithia Wanjiku uria wi haria gicagi okay thank you muno nitukumurika macio na wari umuthi ni muthenya wa Friday mwiroreri witu twina Pulse magazine haha nirona muno magitamburukio haha hari jama murata kwa muno ndona witagwo Ice Tonic na gikundi giki kia mainaga na hari mundu ugitagwo Nadia Mukamio nake ni ataririo muno mbeu njithi na taranda ino gatheti ko rijega no tukigira no turirora uhoro wigie gukuria taranda mieke ya mawira ingi tumurike gatheti maundu maria mekirirwo wari ndirenda tuikirie tugicokereria tuko tukinyitana na Bernard Mwangi engineer kuma kuria Limuru ro hamwe na Rusi Mashugu riu yandikitwo ati hari haguikirio kura Mashugu Vice President KU Kenyatta University nitukurora maundu maria maragumira mbeu njithi tugitatua imwe kwa imwe oroho nitukurora attack iria iriga gukihanika ya Westgate muthenya wa ira ni kurari na kiririkano icio nicio gatheti citu muno ihutetie maundu ma kiuteti na nitugukorwo tugicokereria Shukuru sana kwa tatua tatu. Kama hizo pesa zinaweza fikia walemavu kama sisi, lazima watu wabarikiwe. Maisha imekuwa mbaya sababu nilikuwa nafanya kazi kwa klabu nyingine inaitwa Suitable hapa town Thika. Sasa wakati corona iliingia, hiyo vilabu ilifungwa. Kwa hii mimi nimeshukuru sana. Nashukuru sana. Nasema mubarikiwe mpaka watu waboeke. Leo nimefurahia sana wakati chakula nyumbani. Furahia. Asante sana tatua tatu na tutaanza kucheza na tutazidi sana pia kucheza. Wa Muthingi TV riu tuli na uhoro mwega kuri we uri na mweke wa kwihotanira kimandika gya ciringi 100 mbeca baribari kuma gwa Kuza Biza guthaka ni uhuthu urahingura thimo yaku ugathie kwa M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number ugekira 825454 account name ugekira Muthingi ugacoka ugekira ciringi 99 peke yake. Ririkana ore urathaka maita maingi niguo urongerera mieke ya kwihotanira wihika hike ukorwo uri umwe wa ahotani a mbeca baribari a o muthenya. Muthako uyu ni mwitikirie ni ruhonge rwa kuramata mithako bururi-ini BCLB ritikiritio kuri ciana cia thi wa ukuru wa miaka 18 thaka na uigiririki. Muthingi ni hindi turawamba no na tukiwambaga ndi haha gwikira uira ati Muthingi uria turamba
wihandite ka ta ihiga ria nyaigi nyitanagĩra naniĩ Muthoni wa Wambugu thĩinĩ wa tabarĩra ya Igaguriro gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩ ngatho mũno nĩ twacokereria thĩinĩ wa studio twĩna engineer Bernard na teacher Lucy ndinahĩtia rĩu hau arĩa tũrakĩthathaũra ngathĩti ndĩrenda ndĩmũgeithie mũno nĩ Winnie Makena arĩ mĩtambo-inĩ nĩ aratwĩrorera na Newton mũnene say hi to Lucy aragwĩta machogu Mataka machogu tondu ona KU njuĩkaine ta mũtoro wa CS education haya Murang'a finest, a humble, supportive and encouraging lady to we many youths. Say hi to Engineer Bernard. Ni mwageithio muno ni Newton munene Ngugi wa Muricho arauga good morning na akauga tuthiete wega guku. Asante sana. Kenyatta University Murang'a Students Association etagwo KUMSA erauga tuned, glad to have sired the think tank as an association. Say hi to Machogu and Mwandi Bernard. Asante sana. Some professor tuguthie na mbere tugithomaga onyu direct eno tugithie na mbere rekei tuteithĩrĩrie ni gukorwo tugithathaũra mathĩna marĩa maragũmĩra mbeũ njĩthĩ. Unemployment tari twĩnayo metha-inĩ, pressure twĩnayo metha-inĩ, nĩkĩ kĩngĩ kĩrarĩa kĩngĩ no tũgĩkinya hau twambe tũrĩkie na ngathĩti citũ arĩ ũhoro wĩgiĩ NHIF ũhutĩtie no ũhoro ũngĩ ũhũrĩtwo mbica haha nĩ ũhoro wĩgĩmainie na Westgate attack 10 years ago yesterday Westgate na tukionete maũndũ marĩa marũmĩrĩire andũ magĩkorwo magĩkua 67 people nĩ makorirwo magĩtemia mĩoyo yao na kumagia na hau honge cia ũgitĩri igĩkorwo igĩkĩgathĩka mĩtaratara ĩtiganĩte no nĩ tũkinyĩte hau ta bũrũri we ũkĩririkana ũhoro ũyũ wa Westgate attack ũngiuga tũkinyĩte makinya marĩkũ mbere na rĩngĩ tũkĩhutia ũhoro ũyũ wĩgĩmainie na 10 years ago ũrĩa kwahanaga kũu Westlands. How no njuge thirikari nĩ igeretie tondu from that attack Syria of late tutikoretwo na attack ta icio ringi cia Al-Shabaab koguo ministry ya interior no tumicokerie ngatho ni undu wa kuruta wira wega na nginya ministry ya ugitiri tondu kumana na hindi iyo ndionete ka tukoretwo na any other angles cia maundu ta Al-Shabaab ne to onere arumire ni dusit na ndiakiri ni arumirirwo na ihenya koguo no tuge hau ni mageretie kuruta wira we mageretie kugitira bururi koguo hau tutingikorwo na thina muingi arafu na thaa ici ni turona honge ya interior ni ra internal singikorwo cie within us ta mwena wa meneno ya Pokot mineo gukoragwo na Lamu exactly yes maundu-ini ma ta guku kiria a ng'ombe na ndũĩ gukoragwo na uici ni urona makigeria gusolve such issues so ni marageria muno so ni ingiuga thirikari to at least mwena ucio ri tutingimihura muno solve such issues very right Kithure Kindiki uria niwe secretary wa interior hindi ria kurekitwo research ya uria kurarutwo wira ni acio mari thiini wa thirikari arari top yaratongoretie aracindite kinya deputy ithuthurio rekitwo na ni ona ni ndaigua jiganirite na security measures macio ni mawoni maitũ nĩ tũkinyũkĩtie makinya marĩa magĩrĩire intersecurity no rĩu harĩa hararehe thĩna thaa ici rĩ nĩ waruta Mandera kũndũ ta Garissa North Western ucoke ũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Mombatha bado nĩ ũrakora kwĩna maũndũ matarathiĩ wega tondũ bado no kahora kĩrĩa ingĩenda nĩ atĩ thirikari kuma hĩndĩ ĩrĩa yahingũrĩte mũhaka ũrĩa wa Somalia border hĩndĩ ĩyo nĩ kwanjirie gũkorwo na tharĩkĩra tũnini ũkaigua andũ 5 nĩ makorwo nyũmba mũciĩ-inĩ no nginya warie Gĩithĩramu rĩ magakũraga
waremo kwaria githiramu kiu kiao so no njuria thirikari ige measures iria ciagirite wona tutininite wiki I think in 2 days ago kuria Mombasa Marindi korari na tharikiro yo andu 15 maroragwo so neto small challenges no nyende hinge mihakeo no koromati kuhinga hingura maige measures iria ciagirire mihakero wega ni KDF ni maruta wega muno wira ona ni ukuona hindi ya thirikari ya Uhuru ni amarehaga tondu ni maroneka ni andu machua ni mena discipline iguru muno na ni mafotaga mitaratara iria merito so no nyende ona thirikari tondu ni kuhana arimwe ta Kidiki akauga internal security ogia kaugo deputy president akaugo no nyende riu makoro me kindu kimwe makoro me undu umwe ta riu no thirikari ino ni urakora aya marario ta riu kora na maundu maya ma arrogance atiaga Moses Kuria ni atwira mundu jathima gake ukaigua deputy president agicokia kauga riu acio ni andu arrogance no cio timurugamo wa thirikari no nyende riu makoro me hamwe twarie kiugo kimwe nigetha measures iria itigarite to parts tu tutigarite to small details tugeto tuhingitie tuothe. Okay, asanti sana, tuthiite wega muno makiria ni ngatho messages iria murandumira ni ngucithoma o tugithiaga na mbere ni tuthio horo-ini ungi uria wi ngatheti-ini ya The Daily Nation. Engineer hamwe na teacher umuthi ndukanirio wega we have an engineer and a teacher koguo twarora maundu ma waki no kuria na tukarora horo wigi githomo perfect na riu mbeu njithi tukite wega muno. Why NHIF workers may have to reapply for jobs. Orowe page 7 na twako tohutia na inyi ndio tugukinyua kahwa na ngatheti rauga atiriri aruti a wira aria othe makoragwo ruhonge-ini ruru rwa NHIF na ruo Health Insurance Fund nigo gukorwo na mitaratara mieru kana nigo gucenjanio yume kuri NHIF na nigetha rutuike Social Health Authority. No ciuria cikirio ho nyingi kurerikana ikoretwo ho for 57 years old state corporation as a state of corporation no ru nigo gukona gucenjio na hari gucenjio guku ri ari othe mararuta wira kuo no nginya mandikithie kana ma apply rege ko apply ni meandikithie wega kuria wira iri mukahana ni mo dissolve nyuothe riu ambia ko apply fresh angiko mwalimu witu arari customer service angiko engineer witu arari HR muna apply tena na hivyo ndio iko no kiuria ni giki hari hindi ngatheti iramurika twambiririe na uhoro wigi NHIF no kuri hindi ngatheti iramurikite mitaratara iria yanakorwo hau kabere thirikari-ini ya mugathe president Uhuru Kenyatta na riu thirikari-ini ino ni raninwo mitaratara imwe ni raninwo ni marahe ni example uhoro wigi huduma number ni ndona ni twaingira thiini wa NHIF woni waku ni uriku na dikio kana yago na guteithia risi kana yana kunyitirira handu NHIF ni indeithĩtie tondu at one point or the other mundu ni akioraga na agathie thibitari but then ni harari na some regulations maybe ugakora NHIF ndirahuthika in some hospitals so ona matana cenjiari ni kihuria giakwa ni giki gitumi kio kinene gia gucenjiari ni kiriku koguo no twende tumenye angikorwo ni iyo megucenjia tu ni kuhuthika in all hospitals kana tuone it's better than NHIF ringi no twitikire koguo thaisi ndingiamba kuga ringi gucenjia NHIF gwitogwo iretwo na mitaratara mieru mambe matwire riri agenda yao ri ya kwenda gucenjia ri so from that point tuhota kumenya maracenjia nikiri hote kuga ni njega kana ti njega otoria sometime back ni tweriro tuyandikithio horo wa huduma number ngaki ugioka muhuhu anga turenda gutwarwo ko turenda gwikwatia no tutiamenya gitumi bethe ona ingi ona ni ndaiyurite kumenya ndarathi ko yuri nayo na ndira kiguire riu ndikuhuthika so maundu mamwe ri ni tubatie tukerwa atiriri tureka uri niki kana agenda ya gwika uri niki at least tugakorwo tukimenya tureka ni undu wa gitumi kina if it's better tugakorwo na discussion tukona ireka na tukona advantages and the disadvantages so no tuhote kugatiriri is it better kana nego tucokia thutha because also registration of population ni nene muno so kuri apply ringi bado ni wira muingi harafu andu marathi na mbere na kurwara so it go take how long by the time andu othe makiate mari apply ringi nginya aria mandikitwo mawira-ini yani itakuwa big process so kuri ni kidogo inaka challenging but at least tungihota kumenya their main aim at least from that point no tote kuga
if it's better kana tuko stick ni no bado. Thengio muno. Lucy Machogore uria niwe chairperson wa Maragwa Students Association ri na ninge aspiring giti kia KU deputy president thukuru-ini ucio ri aria ta Muthoni wa aroria agenda ni tondu no tucenjie ritwa tu from NHIF to Social Health Authority no uria murutiri wa wira ri wage gucenjeka riu ri aroria agenda ni riko ni hari kindu kirongoririo hari thanie woni waku ni uriko bwana engineer kuririkana ciugo ndari ni mwarimu witũ wa history niĩ ndendete history mũno ndĩ high school ndĩmũgeithie tagwo Mr. Ng'ang'a akoragwo kũrĩa Ngeca mwena wa Limuru atwĩrire atĩrĩrĩ Kenya rĩ politics ya Kenya cithiaga na events cia Kenya rĩ cikoragwo overlaps of events nĩ ũndũ ũyũ ũkarĩrĩrio tukawarĩrĩria wiki ĩmwe wiki ya kerĩ rĩ tukariganĩrwo tukambia ũngĩ tugatũraga ũguo tuthiaga round all round Ogana thirikari handu irenda gucenjia mutaratara umwe ithie mutaratara-ini ungi ikoragwo igikiriate loophole na loophole eno ri ikirietagwo nigetha andu aria makugunĩka ri mone ihinda riao ria kugunĩka gutari na follow up gucenjia NHIF riu marauga makuheo wania ya gucenjia na kuheana mawira ringi andu aria marutaga wira kuu ni ta mabuto wira mari apply ringi morie wira ringi haha mororeria wira ri gukona negligence gutikoragwo na follow up ni thibitari iri yatumirwo bilioni 10 ni thibitari iri yatumirwo milioni 200 ni thibitari iri yatumirwo 100,000 hatire na follow up ino so in between hena transition ino ya ruhonge ruru rwehere ruru ruke na marauga magukorwo within 1 year it means mbeca iria tukoragwo tukirengo tani nengagwo mbeca nyingi muno 1070 icio ni mbeca nyingi cia NHIF neri uri wahuthira ni huthagira no riu rimwe ni uthia ugakora ona ndina guteithia hari ukwendaga kuriherwo 30 ya kurihira 1,000 ukariha 29 so no ni ithagia tondu ndanone giteithia ratakwa so ino transition no nyende ikorwo i transparent ikorwo okorwo mbeca taru marerwo mbeca iria menacio maheane ruhonge ruru ruroka rito ni ritwa riracenji so kila kindu kiria menakio maheane ruhonge ruu rungi nginya staffs no riu staffs ri makaheo remit no nginyo apply riu rusi wa hetwo wira na hetwo ma ari well qualified na keo wira uyu wa customer service no tondu we ni urenda kugarehe mugaruruku ri wina karusi gaku wigite handu ni ngire na karusi gakwa na ndina andu akwa wira ona ni ngithi project ndayo project ngithi na andu akwa wira ndithia ati na aria ngukora ku thia na aria tumenyeranite nao tondu ni tuyu uria turutaga wira so the same happens even in the government nikio ona akogia na transition ya one government to another ni gukoragwo na changes nyingi na ici changes ici nyingi ni cio ituguithagia ta bururi thengio muno koguo tukirikia no horo wa NHIF ni watariria wega muno engineer ni kuga Lucy angiko ni cartel karahurwo ona ni no ngirehe mogaruku no ngiukenaga cartel gakwa as long as ni tukirutithanagia wira ri ni ndakuaga system gakwa ni twagathika haria gutikiri maundu manene ni ndirona magwiko magicenjia kiwe no ni turikiririe no horo wa NHIF atogwo murata wako ugari uguo niguo tondu iko ici turauga andu niyo indo ni ndakumenya ngamenya ati ni ndona chance ndamenya mundu wi thirikari-ini ngona haha ri haha ni ndathie wega tau gweterire muno ndie cia campaign cia tucireka hata engineer mundu ona murata waku ni ingira haria thirikari-ini ri ukuga nie ni ndathie na koguo angikorwo ni murata waku kuri uria mukwaria na gutiri undu yani no mwike anything to make sure ni ngira hau koguo na angikorwo ni mutaratara uyu uracenjio nikio ndauga no nginya twambe tumenye agenda ri kana what differences cigukorwo ci between the NHIF mutaratara uyu mweru twahota kuona difference ni iriku ri from hau ni tukumenya asante sana riu tukuingira imwe kwa imwe hari maundu makonainie na mbeu njede ni nguririkana kiumia giki ri ndarire na kairitu karuta wira guku studio itu getagwo Sally ona ingiikia maitho ni ndiramuna Sally anjirire kiugo kimwe ndoni ni thikagiriria muno Sally akijira atiriri mbeu njede they don't have a no they cannot take a no
as an answer kwa amiugire ugo na githungu mbeũ njĩthĩ harĩa tũrĩ ndoĩ no nĩ kuga atĩa Muthoni eterera no ndoĩ kwĩrwo no ndathi okorwo nĩ jamaa ndĩragendaga tũingĩre ndũgũ njĩre ya Muthoni you are not my type ngare mũgaigua ĩyo no ndingĩme accept no nĩ kiugo gĩtaiyũkĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ nĩtwambĩrĩrie ndereti hau tũkĩrora maũndũ marĩa magũmagĩra mbeũ njĩthĩ na nĩnjũĩ tũkũmahutia wega na arĩa mũratwandĩkĩra messages nĩtũgũcikorwo tũgĩcithoma na no nginya ndĩrĩke mũhe kanya nĩ tondũ ũyũ kiumĩte Limuru we umĩte kũrĩa KU tũgĩkorwo tũkĩrora harĩa mũndũ arokire kuma no ũhoro ũcio wa Sari ũngĩũiyũkia atĩa nĩ rĩu haha Sari ararepresent Sari tuingĩ Sari arauga atĩrĩrĩ oi nigetha ũheo wĩra nĩ taguo arageria kũmaanisha tũmawĩra-inĩ maingĩ twĩ mbeũ njĩthĩ andũ aingĩ tũtikoragwo na godfather ta niĩ ndiarĩ na godfather atĩ ndamenyaga ndarĩkia cukuru ngakora ng'ani ahe wĩra kana ng'ani nĩ akandeithia kuona wĩra ndũkoragwo kuona NYS jeshi ikiuga twĩna vacancy cia ũmenye acio mararĩ NYS ti andũ othe mararĩ NYS no rĩu nayo thirikari ĩkahĩtia ndiũĩ kana nĩ mĩtaratara itũ ĩgũaga kana nĩ hatũgũagĩra tondũ rĩu mathiĩ andũ aya NYS mathiĩ harĩa kũria wĩra maruta recommendation ciao rĩ merirwo tũtikwendaga good tũkwenda very good. What is the difference? No me recommendation nĩ ũkoragwo means very highly capable ya ũroria wĩra ũcio nĩ kĩrĩko no ritũ ona mwarimũ witũ wa gĩthũngũ rĩrĩa twandĩ anyonagia gĩthũngũ abithagia rĩ hena marĩtwa kwĩraga ũngĩhũthĩra ũkĩũri wĩra nĩ ũkona wĩra no hena marĩtwa mangĩ ũngĩhũthĩra wage wĩra it's the same kuguo godfather ũyũ rĩ nĩyo gũteithagia kuona wĩra rĩu wĩ mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ warĩkia cukuru rĩu mwarimũ nĩ akũrĩkia cukuru aumĩre bara okorwo ndoĩ mũndũ ndakona wĩra mostly it happens nĩ 95% ĩhana ũguo no hena aya 5% they know no one they matirĩ nginya ona matiũĩ harĩa mangĩambĩrĩria most of them tondũ andũ aingĩ mathiaga cukuru aga concentrate na pass mark niĩ ndĩrenda nyambe hĩtũke kiu nĩkĩo the most important thing priority yakwa after haha nĩ ndahĩtũka nĩ ndathoma gĩkĩ rĩu nguona wĩra kũ Google nĩ kũingĩona wĩra ũyũ okorwo nĩ engineer ũkanji kũrora nĩ kũngĩandĩkwo wĩra wa construction rĩu ũguo nĩguo gũthiaga kuo ũgakora niĩ ndiuma na godfather ndirĩ nĩ atĩa rĩu ha opportunity yaumĩra ndoka wĩ kũria wĩra ona nĩ kũngĩ nĩ ũragio no wa gũtũma ukauga hatirĩ mũndũ ũndũmire niĩ nyonire advertisement ndoka to mamenyerete ku receive andũ arĩa makĩtũmirwo tarĩu hena interview mũrarĩ nayo na President Eston hena mwanake mararĩ na ndiarikana rĩtwa rĩake etagwo Mũthiora augire atĩrĩrĩ niĩ ndarĩ athia jeshi nathire jeshi cadet na akĩhetũka kila mahari no hĩndĩ ĩrĩa athire agĩũka Nairobi agĩcoka ndiũĩ kana arĩ Eldoret arĩ kũrĩa Kuria akiuma Nairobi agĩcoka Kuria rĩ acokire agĩkinya ũguo onire chopa igũrũ opportunity yake mũndũ ũcio wa gũithirio hau na chopa that's what it happens ona thaa ici nĩguo gũkoragwo kũhana no ũĩ ona Kenya ona mawĩra maingĩ ma Kenya ona matenda maya tũheagwo ũkoraga ũkĩũrio what is it in it for me yani nĩ taka prova nĩ taka thimu kĩo thaa ici nĩ ngũkũhe wĩra ũyũ niĩ nguona kĩ wĩra-inĩ ũyũ atĩ ĩyo thĩinĩ witũ ũrĩa ũratũrĩ rĩu ũgakora mbeũ njĩthĩ tũtirona mawĩra tondũ tũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo connection nĩguo ĩretwo asante na ndakena mũno kũigua nĩ ũrũgamagĩrĩra kinya ndũmĩrĩri ndereti cia angĩ thengio rĩu haha Sari akiuga no ati mbeũ njĩthĩ matiũĩ no nona hakĩrĩ na thĩna nĩ tondũ nĩ warehe kiugo kĩngĩ very very strong godfather na godfather ciakĩrĩ kinyagia in this education sector ametako na godfather in employment sector ati haha ni no nginya thĩnjirwo no acio woka no nĩ Muthoni wa Wambugu aucio sawa ona itonetwo niĩ nĩ heirwo wĩra ona gĩthomo-inĩ nĩ gũkoma godfather ikinya kũhĩtũka grade-inĩ kũrĩa nake ta tũtarĩrie kĩ godfather gĩkĩ thĩinĩ wa education sector nĩgetha matũteithie mwĩroreri ũyũ na mũmbeũ njĩthĩ ũyũ wĩ haha tondũ nagetha tũkĩarĩrie ma godfather maya ũhoro ũcio wa godfather ngwĩciria nĩguo tondũ nĩ ngugĩte hau mbere andũ nĩo indo watu ndio mali na itowaine na mũndũ nĩ hinya mũno nĩ penye harĩa ndĩrenda
So no niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta youth ona angĩkorwo nĩ tũrauga tũtiũĩ no nĩ kuga atĩa rĩ, bado ona ithuĩ no nyende twĩrore because hũthĩra mũndũ ta Mũtitũ wa Njoge. Yes. Mũndũ President Young Future Movement. President wa Young Future CEO tũmwĩta CEO kũrĩa KU. Nĩageithĩke no nginya akorwo arĩ mĩtambo. Ageithĩke mũno nĩ njũĩ nĩ aranjĩndorera. Yeah, so ũngĩrora mũndũ ta ũcio rĩ, nĩ mũndũ wĩ in many platforms. Thaa ici rĩ, thukuru nĩ kũrĩkia ararĩkia, mũndũ ũcio nĩ aingĩrĩire leadership, mũndũ ũcio nĩ ũrakora tani by the way nĩ coachete mũno in terms of leadership, kuma hĩndĩ ĩrĩa ndonanirie interest yakwa ũndũ-inĩ ũyũ rĩ, akoretwo naniĩ gĩkĩro gwa gĩkĩro nĩ wona. Ũkũrĩte na ũrakĩaria kinya ta mũtongoria. Nĩ coachete we, nĩ atĩkĩte part. Koguo ona ithuĩ twĩ ta youth rĩ, nĩ tũbatiĩ kũrora. It's not a must go dependere nĩguo wĩke ũndeithie. Ona ithuĩ twĩ ta youth nĩ tũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, tani ndaikarire thĩ ngĩyũria ngĩona nĩma mũciari nĩ arahengera gĩthomo, nĩ arahengera kĩna. No ndarĩ ndanyonetie atĩrĩrĩ atĩ ũyũ nĩ mwarimũ mwĩthako ũyũ nĩ kĩaga gũtwara ki, nĩ kĩaga kwandĩkithia wĩra. Koguo ngĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩ niĩ ingĩka, ngĩona no nyingĩre atongoria. Family-inĩ citũ nĩ njũĩ nĩ gũkoretwo na atongoria, lakini ona angĩkorwo gũtikoretwo na atongoria rĩ, kujituma the first one. Exactly. Bata nĩ gwĩtũma. Ithuĩ twĩ ta youth no ndĩyũria atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩre gwĩtũma tondũ tani ndambĩrĩirie zero, ngĩonania interest, ngĩonia andũ no hote gwĩka na nĩ niĩ ũyũ haha nĩ wona. So ndiarĩ na mũndũ wa kũnyita guoko, no hĩndĩ ĩrĩa ndonanirie interest rĩ, ndiagire wa kũnyita guoko. Koguo njuge atĩa, kwĩragwo mwana wĩkĩo rĩ ndagaga kĩ. In as much as nĩ tũrageri kũrora atĩ Godfather rĩ, reke twĩcirie outside the box. Kai nĩguo naniĩ njĩke atĩa, andũ aingĩ makorwo mambĩtie from zero, from families citarĩ nginya na kĩene, kuma handũ nginya mũndũ ũcio Godfather kana mũndũ ũngĩũka gũkũnyita guoko atangĩona bata wa gũkũnyita. No wetũma hanini wonania interest haha rĩ, ndũngĩaga mũndũ wa gũkũmassage. So ona ithuĩ twĩ ta youth no nyende twĩyũrie, to nginya twĩcirie kana tũkorwo na perspective kana mwĩcirĩrie ũcio atĩ no nginya ngorwo na mũndũ nĩguo nyingĩre handũ fulani. Reke twĩtũme tũthiĩ tũingĩre obici menyane na andũ. Na rĩu rĩ, KU nĩ thukuru mũnene, niĩ ndĩ in and out. Na harĩ swimming pool nĩ hakoragwo rũhonge rwarĩho department ya film technology. Rĩu niĩ njũĩ through that. Na ndarora thukuru no gĩtĩ gĩkĩ tũnjũrie nĩgetha rĩrĩ tũteithie mũndũ wĩ oya gĩkĩ ti gĩtĩ kĩnini, deputy president. Rĩu nĩ population tũraria ya andũ igana. Around population ya arutwo aigana arutwo ngiri 80. Ekura Naikuru no mea Kenya ri ĩyo nĩ kaunti ng'ima kũrĩa Malindi. Tarĩu ũkoraga tarimũ peke yake. School of Education in KU twĩna thukuru 18 schools. School of Education, School of Pharmacy, School of Medicine, School of Engineering, 18 schools. In School of Education peke yake, with a population around 15-16,000. Education peke yake alimu arĩa mararutwo kũu. Rĩu njĩra in the 18 schools, ona tũkiuge 18 schools rĩ, o thukuru ĩkorwo na population ya andũ igana. Ngiri ta 10 icio nĩ ngiri 180. No gũkĩrĩ na tũthukuru tũngĩani tũnini tũtarĩ na andũ aingĩ. Creative arts. Ugakora andũ arĩa me music kana fashion tingĩ mũno. So no acio rĩ na thukuru iria ciĩna population nene tondũ ta KU yũĩkaine nĩ ũndũ wa arimũ best teachers. So population ya KU kiuga nĩ ta ngiri 80. Na menya bado kwĩna andũ staff nginya staff. Yeah, so a population of more than 80,000. Na kũrĩ maragĩcererwo endwa ao kuo. Rĩu cukuru nayo gĩkona no kĩũria gwakwa kiuma haha Lucy. Ngiri 80 ti andũ anini, oma. Engineer Uganita County ya Malindi. You have gone to the topmost seat as the deputy. Haha rĩu kiugo Godfather rĩ, mũtirora na Godfather. Itondo kĩnene. Rĩu tatũtarĩrie nĩgetha tuone muonere witũ onaguo no ũkorwo rĩ wĩna gĩko wĩ mũchafu, nĩgetha tuone kwĩyũmia gwaku gũkinya harĩ mũndũ ũkũnyitĩte. Godfather nĩ mũndũ mũru, nĩ mũndũ mwega, tũkĩmenye. Yes. So ni Godfather akwa ya gũtuĩka president rĩ, njuge nĩ nyitĩrĩirwo nĩ andũ kadhaa ta ũrĩa ndauga, na andũ makiona gwĩtũ magĩũka kũnyitĩrĩra ta
KU Gema twitaga kugema andu ta Mutito ni the founding chair twina andu ta Mavichi twina mundu ta Sam Professor ni chairman wa Namukusa wa arutwo the mumite na Ikuru so ithu twita KU the Mount Kenya region ni tukite hamwe tukeuria tiriri ithu twita andu agikuyu kana Mount Kenya region ri tungihota atia ku empower our leaders so njuge kiama kiu gitagwo kugema nie ni kindeithitie tondu the county chairs tivia county o county tugoka form kugema tondu riu tariu kwina Kumsa iyo ni ya Murang'a Kumsa Nyandarua Kumsa Nyeri kwina Namukusa na Ikuru yani twina ciama icio nini arafu the umbrella igakorwo niki kugema so nie njuge ni manyitireire tondu ni monete na ni maramenya jukumari ningakorwo handu ndagikorwo handu ri ndingikiriganirwo ni kiama nie ningathie nyiterere muiritu ningathie nyiterere mwanake ndimwire ikayo ndieke kumakuria ni wona so kiama kimwe kindeithitie kana njuge ta Godfather no ikorwo e mundu kiumbe so tagikundi kindeithitie muno sometimes tugiform kiama kia Young Future Movement with the same agenda guteithia o mundu yani hari ari okorwo ni taranda wene yako ni tugaguteithia ari tungihota okorwo ni leadership tugoka tugakomenta tugaguteithia gukura twi hamwe yeah so nie njuge uteithio Godfather waku ni kiama ni ciama ti mundu ona individuals ni maramata ndwe no yani siringi ndarugama uri warugama ukiuthira ta cigana ngiuthira makiria ma ngiri igana na ndio ile ukirigathi na ngirigathi wariko kuria Meru University yako jogu yani one hau kandu hetagwo hau uma Meru town ni kindu kilomita ya hona yes ti kaundu kanini riu agikwira kiama nakio kiama giki gia kugema na Namukusa aya he haria mathiaga makauga iri hena andu itu mararugama mutigituhe no ko ni 200,000 tuthie tuma support ni undu wa ku print kuruta na gwika campaign tariu ta iyo ri ni ndathiite kuona the chairman the newly elected chairman wa Athi Waters Mr. Karondo Charles gwiciria ni umui ndathiite kumuona haha office yake newly elected appointed yes so ndathiite kumuona of the same actually he's a very yani in the Mount Kenya region ni no njuge ni ageretie muno gututeithia tondu ni tukoretwo na events tariu ni twari na event haha Kiambu ya students othe iria itongoragio ni mundu gwito Harrison Ng'ang'a na twari na event ingi Murang'a county na bado ni ndari na event ya Maragwa students and mheshimiwa ucio ni akamire through because ciama icio ciothe ni akoretwo akigeria ku empower youths tariu tarire ndathite kumuona kumwira of the same na kumuhoya support yake na madajo norire ajerire ni tukuona uria tugwika na umuthi hwaini actually twina mucemanio wa online wa university ciothe Kenya ciarutwo the maumite Mount Kenya ya Gikuyu tugerie kurania atiriri na nguhopo nake ni ekujoin mucemanio ucio tondu nike arabanga maundu tugerie kurania ona ni nginya na post eo ni atunyitagirira muno so tugerie kurania atiriri twita student leaders kana twita andu a Mount Kenya niki yani tungihota atia gukuria ayuthi other than leadership kana no corona ke leadership ni egututeithia ithu atongoria aria turarugama rigi in terms of strategy na gututeithia na ugi tondu gutire kimenyi oi nima kuragwo gutire kimenyi ke utuire so ni tugukorwo na mucemanio ucio hwaini online na aria tukuhotarania atiriri niki gitumaga ithuĩ ta twi youthiri tuthie na njira eno niki kiratuma andu ingi maingirire drugs niki kiratuma andu ingi ma drop out of school niki kiratuma tukorwo na early pregnancies niki kurathio twahota gukorwo na report teyori tukorwo na comprehensive report ri tumutwarire I'm very sure ni mekuhota kusolve mathina maitu no wona so such a leader ni no njuge for me ni andeithĩtie muno tukoretwo haha na haria tukirutithania wira nake so he is one of my godfathers yeah and I hope ni tuguthie kurutithania mbere na wira ithuĩ twenda hotane ithuĩ na engineer ri twenda hotane nigetha riu gioka haha tukatikirite agendas cia youth wega yes asanti ni tuguka mwena-ini waku thengio muno na ni wako wahutia horo wigio wa mbeũ njithi haria makiambagia no na leadership ikiumaga haraihu na ona ndiko ni warugamite Meru no ni wekaga ni gutwira uguo leadership yuma hanene na yuma tondu wa vision ya mundu
na a good leader oyaga vision ya mundu uyu uramubuatirira no me hari mundu uri akoragwo ye dream ya kamitua a reality iyo ni leader uri mwega thiini wa thi na ungirora mundu gwitwo Martin Luther King niugaga atiriri I have a dream ya gwika ati maundu ni makagirira ni tukona andu airu makirugama ite nene thiini wa America na ni tuonire ya Obama. You see, like this dream no nginya yume hanene muno. Na irauma hare ikuriro-ini tondu ngioka riu njigana nyambie kuganga no ndugame ne ndambitie tene to nie actually nie kuma haria ndemenyire wega ri nie ndatuire ndi private ndari private kuma class 3 hau ni ndirikana we 3 4 ndakinya class 6 no me na leadership to ni ngukwira we okire hena ka authority ndare gukira ni ngwira mwarimũ so yanjagia haria ni ndathire ngithii uguo na ngikinya class 6 ngikorwo ndi timekeeper wa cukuru ngima Korea St Paul's Primary ngithii ngikora ndi deputy metagwo vice president no riu hindi tutiakiri head boy ngikorwo ndi deputy ngithii high school ngituika president actually ni ndari the first president Korea Gicuru high school to riu hindi niguo twaikirie kura ria mbere so leadership ithiaga ndiumaga no ndoe wa gwikia kura mathukuru-ini ri ni undu mwega urokire recently ni undu mwega tene tagucagurwo macaguragwo tene yari uri urakenia rimu uria marona kana are you capable actually hindi yo ri ni wankoraga nginya leadership ya skuru ri high top level na andu acio ni marathikiririo muno no tha ici urekora ni ka gang fulani karapushi mundu wao na riu nginya ndarugama uguo no kone ni ndigagia kiu kirathi no ndicagurwo tondu ndina ka gang karia kandu aria matekaga wega cukuru mabuata na nginya noguo kuga ni ndirarugama me hau thutha makiuga winirete na mathege so ugakora riu ni turathie tutete ka leadership quality tho ni wega go practice tene ati ukahota kumenya mundu uyu iguthathaurania andu ukamenya uyu darasa ni tondu ni ndiambagia uguo leadership yambagia haria wi munini ugoka uthiete no igua nake ni aracoka haria ithenya-ini riria ria Godfather to utai na mundu wa gukunyitire hatire handu ungithii ona ungirora ona even in national politics president mahuthagira even to 5 billion shillings no maracihuthira ti mbeca ciao hena andu aria riu acio mwitaga cartels tondu nao riu maingira hena undu uria marenda wambe maingire ni tugukunyitirira no nawe tugeka waingira riu waingira no nginya tuhingiri maundu maingi na hau ndurona ta hau kona thina tondu wa riri ndakiuga niguo gugikoragwo but ni twanaigua na tukona ringi andu macagurirwo mari matunga ithenya ria gucagurwo mari matungatire mbeu uyu tugacira twi hamwe tukauga library ni turarihio goro tituika no kurihagio kana kandi ni yacererwo kana mirire irio nona agenda ciarutwo no riu uria waingira haria agakorwo riu aruta wira kuringana na uyu wa muhurire njeki twanona kana ringi ni wauma haria ni waiyukio ni ciama nene ciena uge bururi-ini riu ukariganirwo haria agenda yaku yari urore mbeu njithi riu ni wambia kurora matters cia Godfather saya ufati ku balance yate tondu wakiona no uri fatara mwena uyu juga hau bethe ni haraiga mundu ina dilemma tondu hena mundu ungi gu support ta Godfather and in return ni ara expect wira wiki uri kwenda tare for example no ukore kehuthire mufano na Kenyatta University rege ni gukoragwo na tuingira ite-ini icio ri kwina indo iria tugu charge rege kwina maduka university-ini kwina indo nyingi muno tugukorwo tu in charge so no ukore mundu uria eguka hau kuga matuka ni kuga atia tuck shops like within the university premises twina rege duka cia kwendia keki koragwo etagwo business center no business center no ri ito shops ni ukora he handu harendio nguo hena handu harendio tuchapo we mundu urugaga riu ni maikagia tutenda nigetha macagurwo riu nie ndina uge tondu nie ni mwanjagurire ri no hari cagurwo mundu wako aria mariheo tuka tutu ri tuco tutu nakoragwo wania gwitu twaheanagwo wania ndie kwanyukana ni the same ni wania so you are not permanently there you are not permanent ugukorwo we in charge time uri ugukorwo we
in that position tondu tariu twacagurana rita riri tukabuja next year ihindo tariri so it's a period of 1 year, that is 2 semesters kana 3 semester for those aria magika taisem. Okay, yeah, so no ukore mundu uri urago coach urago support either financially kana ono do otheri wigira hau ni ara expect tweranite ate uhengere nduka ici cio ni tweranite wiki no so ugakora it's very challenging weciragia waigira hari ari no fitirio kuona kumana na nduka ici ni cio guteithia gwikatia ukita for the comrades no ona but at the same time gafiria atiriri ni njuwe mundu no gwibanga tondu ingeingira hari ari ni njuwaine nawe ni njuwaine nawe ni njuwaine nawe ni sawa ni nguhingia maundu maya ndirerwo ni godfather wakwa no from help kuma kuri andu angiri na kuma kuri resources ingiri amarani wishwelly ni njuwe no mego come through ona nie ndio no ndirageria gwetha network kiria ndona ri tugateithia gwikate go solve matters cia comrades ona wakinyo hau ni network yeah, so nie no njuge it's challenging but mundu no gwibanga wone we urenda ki na for sure waigira hau warega kuhingia kiria comrades marenda no magagufinga next time comrades nio mokaga mbere exactly koguo na ngingira haria ndirathie kurora atiriri comrade yari ngumateithia ate muthina matwina muringi ma mesiri nguteithia ate koguo ni ngathie tugaikara thi ringi na kiama gia thukuru kia admin tukuga riu kuhana no reke tukoro realistic no ona tuka discuss this matters tukona the best way solution, the best solution possible. Asante sana jitikiria ni thome ndomereri nini nigetha tugicoka turore horo wigi unemployment hari we kiuria kiu magukirora Jerry Wambogore youth president kuma Kirinyaga county arauga ndimugeithie muno rucini rwa muthi ari mitambo-ini na kauga ni arakunyitirira muno na ni arakwendikithia ukorwo gicagurwo David Buthia wa Young Future. Wow. David Buthia arauga seen young women leaders championing for the interest of the youth make us hopeful for the future. Machogu is very clear on what she wants and wish her all the best in the upcoming election. Say hi to her and also say hi to engineer ni mwageithio ni gwendera ni MC ni ngota guthoma ciothe mundu no arandika Newton Munene arauga say hi to the leaders Moragwa finest a humble supportive and encouraging ni guthotekana no okay wishing all the best imeenda tunategea siku ya inauguration ni ciora ni uri irakingira no ndiko kugihangania nacio iragira ikahiga kani it's a high time ona nigecenjie thimu ndu agikĩarĩrio ndĩ ngĩ ndĩrakĩona it's a high time Muthoni ũgĩthiĩ thoko ũkĩgũra thimũ ndĩmugeithie mũno mũndũ ũgwĩtwo Mike Steve Super Secretary General auga good morning Muthoni Nyarari salimia nduci sana na engineer ndani ya mitambo the Young Future Movement ngũthomeo yanyu nĩ cirehitha kidogo the youths the youth. It is true that the current world is corrupt. And meritocracy is something. Mediocracy is something of the past because it's now about who knows who. Especially for the ladies, the streets are not treating. Hey, it is tough for ladies. Not for boy child. Ya hodo. Iretu ni marumagio muno. Ni marumagio muno. Ukianake. Nyoga kora iretu enyewe ma riu gakora nginya the perspective ya ati tutingitongorio ni muiretu. Gakora mundu tamacio ni challenging. Ringi ugakora mundu uri urenda guguteithia na interest ciake. Oh yes. Tatari ukawira mwangaza ri. Ngatheti ngitu rucine nĩ nyonire kũrĩa Mĩrwe na Bara tũkũrĩa andũ maretikia ndangi matongoria matirona nĩkĩ kĩratũma tũtongoria she's a woman na tũkĩrĩa athuri nĩ ngathĩti tinie nĩ nyandĩke haha ya mũthenya wa mũthenya na njokere date nĩ ũndũ wa mũndũ angiuga Muthoni augire nĩ day 22 Friday ũhoro ũcio uma haha. Ladies streets are not treating some ladies even being forced to have kiugo kiu ekira kia S na demo nĩ kũyendia acquire these jobs. However, just as Lucy Machogu has said, we are in a world of competition and we must keep fighting for our space for excellence. Hard work and talent will always float
on the top like bubbles. Lazima tujitume, we never know who is watching. Thank you sana tugwetwo Mutito wa Njoroge acira wega muno makiria uga tujitume na kionania ni maru ndanyita niki kiratuma muge street hari airetu citira matwara wega ya hodo tondu tanie gitekeu tuna budget nene we ngikugwetera ona no make kana nginyo ukigwe haha we comfortable kugoithia umegwete tondu yes tiga hodo uguo kinyaga mitana kuma kuri mita tekera oneka ithabu ri huthu na ri ngirie ite o mundu ri gucamanagia na wiki ugacamani na andu ngiri gibao wiki na ni ukuma magana meri o mundu ni bea ci nomenya campaign cia thukuru cihanaga ta cia gukunja na population iyo ti huthu uguo ruo tori orona ginya ngari na matraki tugetha cia gwika campaign na mabana to yani nita siasa cia gukunja na riu ni kuri kiama ati wacagurwo na kiama kana izani actually ni kuriganirwo kuga ndirawa kana kiama tura itata nikio ndirona message cia tati ruta UDA na uguo riu gitukiretwo ta iyo ni poa harafu hena kingi turacindana nakio ona ndiwe mareita atia tondu ta niwe iraria na ndio turathikania mutongoria wa hau kabere witagwo mundu gwitwo Mwai wa Kibaki nake kiari Mwenge akone tawa no wetagwo Mwenge no so kujiraga ciringi no mbeca irahuthika ni mbeca nyingi tondu ngari theriri na matracks metagwo atia ngari ici nene cia gwika campaign icio na nicirite ngiri magana meri na arafu kwina mabana sisi nene kwina maratathi maria makwamba posters tunini posters makwamba mite-ini marathi-ini uguo yani mbeca cirabatara arafu wacemania na andu marona wesi matima kona ndongiaga kindu no nginya uri mahengera kindu andu aria othe mokite guku ni maheo mundu igana kana mundu meri inyuothe muruga mutire na irio andu ngiri aya o mundu ni agetie kiria arenda gukuhera igana riri akiriho augire na kiama kiria riu kiama kiria nikio kirathie gusource finances cia guka kunyitirira ta akahuthirio wira no nake no igua ni aretuma ni arathie gwetha onake inda kwa umuthi na mucamani akahangira ni akehangira riu magodu father hau akiriho it makes sense muno the reason why muruto uyu wa mutongoria haria wotongoria wa kibururi aka perform very well ni tondu ni uria guthiaga ni tactics cia ground uri ikoragwo ihana taru angikwira he kuria thia gwika campaign hostel utuko no nginya akorwo ni haha ku one muire tu ni aguthie ku tondu ena andu ake akiri na jeshi yake ire munyitagirira araingira ku ndarakoma ni ugokira nginya thaa kenda guthie gukiria ni ugucinda ni uthiaga riu no kamenya kuria ni strong na thaa ici ndirakoma mathaa ta meri ngoma mucemanio kana kuruta wira 5 ngoma themo ni njukirire ndimwethete na thimu aracoka kuria thaa mugwanja riu urahuraga ngaigua ndi busy no maundu maya ma siasa no ni tugutobora na riu ni stronghold na kuria riu gutari stronghold ni ukoragwo riu na ithabu riu ri mutwe no ndarora ri ngai ni ekite wega kimenya sometime back ndakire muhunjia na ndikiinaga no riu muthenya uria ndagibatie guthie studio kuruta nyimbo ciakwa ngai akinjira we ndirenda utuike mutongoria no mururi ukirio mururi ni utetere mbeu njithu asa no ni ngatho inyuothe muranania hamwe wakina Elizabeth Wairimu Karanja Ngũnjiri Murugi Job Elizabeth Wairimu sister yako ni ageithike muno kuma kuria Murang'a reke tukimithome reke njike atiriri ni uria iraingira ri nikio ndirauga itangure memory card Nego Sidoma Karoi Peter, how are you? Good morning, my friend wa Tabarira Igaguriro. Arauga, as youths, we are the most confused and the disadvantaged in this society. When these politicians want to rise in power, they use us as the tools, and at the same time, when they want to disrupt and cause chaos, they still use us. So it's the high time we should stand firm and fight for our rights and focus for what is right and diss it from those negative aspects for now, for our own good, nothing for us. Say hi to our great and engineer Kumakoria Mwena Peter
asante sana tutumira ndumiriri njega gwetha gyo ya Wairimu gane uyo sister no Elizabeth Wairimu ni gucietha MC Tosh aruga ani Tabarira muno reke ni nguthie ngiciethaga Elizabeth aruga go my sister, we got your back. Karajago njira aruga watching from Bokeh High to Bernard and Machogu, asante sana. Kabati, I mean, kaende tuko ndani, like keep your goblet finest, asante sana. Hello Muthoni, andu acio ni marashira wega, ni marangenia muno. David Buthia, uyo ni economist, asante. Jimmy K Deto from Kilifi, kazi mzuri. Madam Chair pamoja na Bernard engineer, asante. Kahawa ndani, City of Angels, say hi to those great intellects from the mountain. Nigatha tuguthie na mbere gucithoma waceke nguginda kuona Kimani Ann inyuo the Murang'a Student Association keja msimu twi hamwe mtu baru ni andu kiti sana. Hey, nigenda turigani when it comes issue toke agenda ine yo tumigirira metha ine ta Azimio na Kenya Kwanza uria mena agenda ciao ona ithu tumana agenda na ndigene tuteanirie twari horo wigie andu aya marathiete gukorwo makiingira thiini wa ruhonge rwa NYS tuona namba nene, they just need 300. You can imagine population yake yu ni merariho kuringana wendo na population yo ni nene. Iyo ni just for as an example. Ni gukoragwo agencies ya yari a short experience yako ari ndarikia wira ndarikia guthoma ri ni ndari mutukanire hari guthondeka CV. Nidonaga kuria online agencies ati aria me nguthi hari guthondekera andu CVs na ndeyuragia kiuria wambere guthondekera CVs ici no nginya urihe githetigo mundu gwitwa engineer na nusi iyo riu ni horo wa guthondeka CV. Agencies agenao Wambugu Nyarari iyo wa apply nayo wira ni ukuona ihenya ngarigwo kana iyo nayo no ikorwo ri god father ni tondu Lucy na engineer ri muthomeire kothi imwe. As an example, ti merit ya Lucy nawe gutuma wone wira uria why the agency no kuria ndika fatu kuiuria na njuririe mumbe uri horwege mawira maya makwandika no ni to mundu no agithie ne yandike no kiuria gigokira haha Lucy ri angikoma renda mundu wina experience ya mwaka omwe ri kana urikitie internship ri engineer ni arikitie internship na ina experience ya mwaka omwe we otagwo wena mwaka omwe na ni wikite experience na wina experience no riu ri uri oramwethera mawira ri hagakorwo niho haradifa ndurona iyo njira mwerekero cio tuthiaga totari mwega niye wa mbere ndita Muthoni ndungenagia no tori ndirakiuga kaingi ucio ni muonera wakwa muonera waku ni uriku agencies aya niye ndungenagia ihuthu tondu as much as nduratukenia rimwe ni ukoraga angikorwo mutibati kuheo wira murieri kuri ona urie kuheo no cio ngi ni kuigua uru. So it is a challenge na no nyende tugerie kuona solutions iria tungigirira metha-ini ku come up na a good solution to solve that tondu digweciria okay uhoro wa godfather no bado no uraka mean because uri arafevo ni the godfather nike kuona wira over the other one but maybe tungiuka na other strategies rege cia kuona andu angikorwo mena experience the same ri ona angikorwo ni othe moyo no maikio o mundu aheo wira handu hangi differently I think it's better tondu ugukora no gugukorwo na favorism. So that is a challenge. I did na a solution to that but ni challenge ona ni taiguaga wega tondu ngagia ku icio ngeragia kuikia kwirora challenge uria hangikorwo ngona ndingigua wega. So it's a challenge area, it's a major challenge actually na dio tungika atia no twi hamwe tareke tombe tugerie gutibu tuone ireria nginya thirikari kana andu me hauri tugerie kumonia atiriri ni atia tungika tugerie go dio muno ni uri kundirero ni John Irungo John T Perfume unaona andu makoragwo mari sharp unaona etagwo John ndona ritwa ni John Irungo no goka hathi akauga John T Perfume akotune sana ucio riu ni kwi market sio ni ke uri perfume kunya teri
Ora ngenunga wega ri. Ni wera wake. Ni wera wake. Nĩaragĩkwĩrorera. Asante sana. Ũkiuga atĩ ũhoro ũyũ wa mawĩra nĩmonaga mbeũ njĩthĩ ĩgĩthĩnĩka mũno. Na hau nĩho tamaki na maka frustrated. Mostly tondũ the moment ũrandĩka CV yaku rĩ harĩa ũguo nĩ ũheagwo advertisement letter. Advertisement letter ĩno rĩ no nginya ũmĩthome wĩ very keen mũno na he marĩtwa marĩa wagĩrĩire kũhũthĩra marĩa me advertisement letter-inĩ ũmekĩre CV-inĩ yaku. Tondũ thikũ ici nĩkĩo ũraona thikũ ici tũtiratũma maratathi soft hard copy marĩa kwĩra apply email tondũ marenda soft copy nĩgetha the moment yekĩrwo harĩa macini-inĩ rĩ hena ũrĩa ĩrachambwo. So the moment wa verification iria na hena ũrĩa meranĩte twenda mũndũ wa this character qualifications nĩ ici. So no nginya ũhũthĩre character ĩrĩa ũmonie okorwo nĩ mahũthĩrĩte self reliance no nginya ũrĩrĩ hũthĩra CV-inĩ yaku nĩgetha rĩathiĩ na email computer-inĩ data mekaga data analysis. Data analysis -inĩ ĩno ĩrĩchambua maũndũ marĩa yaheo ũrĩa yafeedwo na ũrĩa we wa mĩhe ĩgakũhe marks. So nĩ ũgũkora we are similarly qualified na kila kĩndũ but point citũ harĩa mĩandĩkĩre-inĩ ya CV rĩ niĩ ndaheo 80% we waheo 50% tondũ ndũrĩ na tactic ĩrĩkũ ĩrĩa ndĩrakwĩra no nginya ũthome wĩ keen advertisement letter yao nĩgetha ũapply exactly as it is kũringana na ũrĩa marenda. No rĩu we watũma CV ĩrĩa ũhũthagĩra last year noyo ũrahũthĩra thaa ici wahũthĩra kambuni ya ta noyo ũkũhũthĩra UDA. It's the same. Ĩgũkorwo ndĩrĩ na effect harĩ we. So mbeũ njĩthĩ no ndĩmahoe ũkĩandĩka nĩkĩo cirarĩhĩrwo. Rĩu andũ ta niĩ nĩ ndĩciandĩkaga. Ũngĩnjĩra ngwandĩkĩra CV professionally ngũkwandĩkĩra CV no ngwĩraga atĩrĩrĩ ndũmĩra advertisement letter ĩyo maragũtũmĩire. So wanjikĩria rĩ rĩu ngũ pick this what is in the advertisement letter. Ũgaidagwo nĩ advertisement letter. Ngaidwo nĩyo ngwandĩkĩra ga CV gaku kega njoke ngũikĩri na ngwĩra ndũgacenjio nakĩ ũtũme exactly ũguo ndagũikĩri nĩgetha yekwo data analysis ĩrĩa ĩkũhe marks nyingĩ so you are more qualified. Nĩkĩo ngũkwĩra harĩa nginya NYS merwo mokeri marendaga mũndũ wĩna very good. Rĩu yarorwo rĩ makwĩra aca tũtirenda good tũrenda kuma very good na excellent. Perfect marenda though we cannot be handed perfect. Rĩu no nĩraringana nginya relationship yaku na andũ arĩa mũkoragwo nao. Aca wega nĩ gũtũteithia togũta naguo rĩ twĩtĩkagĩre mbeũ njĩthĩ nĩ marĩ tondũ wa rĩrĩ CV ĩrĩa ũra apply nayo waitress na waiter no ũrenda ku apply nayo rĩngĩ for instance teacher yes you see. Rĩu indo icio thengio nĩ gũ clarify hau nĩ hateithia andũ aingĩ na wĩ matũnia kĩigue. Rĩu rĩ twĩna ndagĩka 5 tũkũgayana 2 nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ o mũndũ akĩyari thoma sector ya gĩthomo hutie kidogo tu ndagĩka 2 nĩcio igũdetermine tũkorwo tũkĩrĩkia. No Charity Wambũera uga tuned from Kibwezi West Technical and Vocation College arĩ mĩtambo-inĩ ũcetagwo Charity. Haya John Iroga Muthoni warigi akauga great leaders tuned ndĩmũgeithie mũno. King Martin nĩaramũgeithia harĩ message yuma Naivasha nĩ ora yuma yaku ĩkumĩte Naivasha reke ndĩmĩethe tũgĩthiaga. Esther Kahoro arauga arĩ Nyeri kazi nzuri sana endeleeni hivyo. Lucy keep it up. Washeke Goge say hi to engineer Bernard Mwangi watching from Naivasha. Iyo ndo yaku Sio pia tukidogo. Congratulations. Netogoka. Thank you Asheke nĩ gũtwĩrorera. No nĩ ũkũhithahithĩte gwaku. Ciragĩũka. Kana kangĩ kaingĩrĩte wone kauga kĩũndũ ta kĩu. Mũndũ nĩ amenya woguo ndangĩtĩkĩra gũka. Rĩ kanyamũ karatrendire mũno karathi kũhanda ũguo. Ngiuga nĩ ya Naivasha tondũ ndĩramenya nĩ yake. Asanti tũkĩrĩkĩrĩria tũkwambia nao twambĩrĩrie nawe nĩgetha kĩarĩria ya othe marĩtwĩrorera arĩa
makĩrĩ thutha wa kũrĩa makwendithĩrio hotani ithuĩ na engineer tũrĩ amwe acio kanene gaku. Thengiũ mũno. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyonera kamweke gagũka handũ ta haha. Asante. Actually ndĩmĩoete ndĩna ngatho nyingĩ tondũ nĩ ndĩramenya ndauma haha nĩ ngũthiĩ handũ hangĩ kĩo gũkũ rĩngĩ of which ĩgũkorwo of much important. This is it is a stepping step for me. So thank you very much. Ũndũ ũngĩ njuge no nyende kũhoya andũ a Kenyatta University na gũcokia ngatho ngema the young future na andũ othe makĩnyitĩrĩire association ciothe kũrĩa Murang'a njokerie Ondo ngatho nyingĩ mũno na nĩ tũgũkorwo na kĩmũcemanio main sponsor. Ucio nĩ rĩrĩ Godfather main. Na nĩtuona ti ũru. Nĩtuona ti ũru kũnyirwo guoko. Kaũndũ kega mũno tondũ mũndũ nĩ aiguaga motivated. Ngĩkorwo ũreka kaũndũ na ndũranyitwo guoko nĩ andũ angĩ rĩ nĩ aiguaga kawĩna gathĩna no andũ moka gũkũnyitĩrĩra gũkũria tu another level ũgakorwo nayo gĩkena. So ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ mũno and tũgũkorwo na mũcemanio ũcio arutwo othe marerorera kana ayuthi othe from Mount Kenya region nĩ ngũmũhoya mu tune in ĩgũkorwo online. Which links link nĩ ndĩna contact from different universities nĩ ngwĩkĩra nginya social media inĩ yakwa Facebook no ni follow Lucy Machugu kana Lucy Maitha Machugu ndĩna account igĩrĩ nginya Twitter bado Lucy Machugu nĩ ngwĩkĩra link ĩyo kũu so twĩtĩkĩra to join to discuss matters iria ciratu affect nĩguo tũhote kuona the way forward because ũngĩona Mr. Karondo hau kamenya thirikari ĩna ithuĩ na nĩ njũĩ toke vikokete akamete up na this idea manyitanĩire marĩ ingĩ no nĩke aratukinyira so nĩ ngwenda kũhoya thirikari itũ bado rekei maũndũ maya tũkũraise reke matigatuke nĩ tũigua mũndũ haha kiuga atĩ andũ nĩ mendaga gũtũhũthĩra kana mageka platform ingĩ na kĩĩ so no nyende kuga rekei tũtigetĩkĩre mandĩko macio mandĩkĩtwo nĩ andũ aitũ kana makaya maitũ batuĩke magũkorwo atongoria aitũ from the Mount Kenya region andũ aingĩ metĩkĩtie atĩ nĩo mateithagia mũno nginya ta kũu siasa twĩna ciama icio weruce Mount Kenya mũno mekwo andũ acio moke matũnyitĩrĩre so perspective ĩyo andũ matũyagĩra nayo rĩ mathiĩ na gũtwererera ũguo nikionereria kiega gũithuĩ ta upcoming leaders so no nyende gwĩtia support kĩama-inĩ gĩtĩ-inĩ kĩu ndĩrarũgama ũndũ wa kerĩ njuge wa mũico reke ngeithanie rĩu ũnda kũgeithia my mom kũrĩa mwena wa Murang'a my sister na my brother in law nĩ ndĩmwendete mũno mũrĩa kũrĩa mwena wa Murang'a arabu njoke ngeithie andũ othe a Kenyatta University mũgeithĩke mũno na aratakwa aingĩ arĩa itangĩhota kũgwetana marĩtwa ithĩkai mũno and asante sana nĩ mawacida ta mũtongoria we wish you the very best na ũgagĩgĩũka na ũkage karibu tũkĩrĩkĩrĩria njamba ĩno nayo nĩ ndongoria onayo ciraga wega mũno makĩria yendetwo mũno kũrĩa mwena wa Limuru na nderwo ũkĩarĩrĩria ndũkariganĩrwo nĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ coolants koguo ũcihutie mendekithia maku nĩ marĩkũ gwa kahinda kanini tũkorwo tũkĩrĩkia direct wa mbere rĩ wamba kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ yes matigakue ngoro tondũ kwĩna mwĩhoko na wĩ mbere kĩndũ gĩkĩ ndagũthomeire kũhe werũ 9 na 4 nĩ kana nĩ wathomire ndathomire atĩ kaba gũkorwo na mwĩhoko tondũ hatikoragwo na ũndũ ũngĩ kuguo mbeũ njĩthĩ na tũkĩnyitithania mũndũ na mwĩhoko ahana ngui muoyo ĩrĩa nĩ njega gũkĩra mũrũthi tũgwendaga gapati gaka mbere mũthĩ ka mwĩhoko tu tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ mathomire marĩkia cukuru maumĩra maga wĩra ingĩmera gĩthomo nĩ gĩa bata onokorwo ndũrĩ wĩra tondũ mũthenya ũmwe rĩ Ngai no agakũhingũrĩra njĩra ĩrĩa need Godfather ĩrĩa ndahingũrĩirwo nĩ Ngai niĩ ndiarĩ na Godfather na ndathire ngĩũri wĩra ũguo ngĩkora nĩ ndandĩkwo nĩ Kenya Roads Bond KRB na ndiarĩ na Godfather nĩ gwĩtũma ndarĩ na Ngai na with time rĩ Ngai nĩ akinyanagĩria desires cia ngoro citũ kuguo mbeũ njĩthĩ tigakue ngoro na wanyitwo nĩ depression
arĩria andũ arĩa angĩ arata aku arĩa ũkuhanĩrĩirie nao nĩgetha thĩna waku mahote gũgũteithia. Wa kerĩ, kwenda kwarĩria gavana wa Matangi ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Limuru rĩ nĩ tũmwendete na nĩ twamũheire kura, lakini oke atũcokerie guoko kwa ngatho na signature tu noyo tũrenda. Tũtirenda maũndũ maingĩ make, tatĩ atũhe signature ĩyo nĩgetha tũhote kũheo macini ĩyo nĩ World Bank ĩthiĩ gũrwo na mbeca ciĩho already ciĩho World Bank nĩ maheanĩte, we ũthiĩ tũcainĩre na ngũhoya MP witũ Engineer Kĩrago athiĩ na mbere gũpush ndakarekererie mbeca icio icoke kũrĩa kwa World Bank ciũke nĩgetha iteithie andũ a Limuru. Nĩ milioni 100 ĩyo macini nĩ ya gũ-package yogurt, gũ-package maria maya wona magĩtherũkio makarehwo harĩa ATM. Nĩ macini ĩyo nĩ one in many ĩna functions tũingĩ. So no hoe leaders a Limuru tumĩre ithuothe rĩu hati harĩa ha gũcũthanĩrĩria tũtongorio nĩ wendo wa andũ a Limuru atĩ nĩgetha tũhingũrĩrwo mawĩra. Ta rĩu nĩ njũĩ ĩyo current yoka ĩkũhingũra mawĩra maingĩ mũno kuma Gĩthũngũri, tondũ tũtinyuaga iria rĩa Limuru, tũtinyua iria rĩa Gĩthũngũri, gĩgũkorwo na constituency nyingĩ. Thank you. Rĩu wa kerĩ nĩ ngũtũma Ruci kũrĩa Maragwa, na anjĩrire nĩ wa Maragwa. Nĩ wa Maragwa. Na niĩ wamenya nĩ kuo mami witũ akoragwo kũrĩa Mũrang'a. Kĩmũtũme harĩa Kaharatĩ angeithĩrie mũtumia ũgwĩtwo Phyllis Wanjikũ. Nĩguo. Na ngũkena mũno. Ndacoka mwena wa Limuru ngeithie arata akwa othe nĩgetha twagĩcemania rĩ na chairman witũ agwĩtwo Harrison, ndaigua no mũrata wake. Thank you. Tutirĩ na mathaa no nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ gũka na no tũkũmwĩta thiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ, na nĩ mwacira wega na nĩ warĩkĩrĩria wega wauga andũ matigate mwĩhoko. Mwĩhoko nĩ wa bata mũno, mwĩhoko nĩguo ũtũmaga andũ matũre. Na ndaherwo ngũgeithia James Kimani kuma JKUAT, ndĩrakĩona kinya mathukuru marĩa mũrigicanĩirie rĩ marauga wĩka ga gwĩthurĩra. Asanteni sana. Hau no tũgwĩkĩra gaturumo. Onake nĩ arũgama? Nĩ arũgamaga. Gũtiagĩthire wega. Okay. Gũtiathire ũru. Magenia no igua twarĩkĩrĩra kwĩrwo mwĩhoko. Nĩ acoke okuo kĩoneki gĩtithiraga. Gĩgĩthira no akĩgwo nĩ hakuga nĩ wa thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka ĩmwe tũgũkorwo standing njamba banyini wega, njamba ya mũgithi kumemerekia wĩgatũ na mũndũ wĩgarĩkaga, mũndũ wĩ mũgambo na mayo thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu no gwa kahinda gakatuma na Bernard Mwangi engineer kuma kũrĩa Limuru na hamwe na ngatha ĩno kuma kũrĩa Kenyatta University ĩrĩa ĩrakũrio kamĩcagũra. Ithurano-inĩ cia Kenya nĩ ciarĩ nĩ cia mweri 18 17 na 18 October mweri ũkĩte. Gĩtĩ kĩa deputy president rĩu yo mũthia mwĩ package rĩu twĩta team magathura team ta team ta. Haya, asante sana. Tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrũmanĩra na inyuĩ. Thengiũ mũno inyuothe mwatũma ndũmĩrĩri nguhĩ, we really appreciate. Tũngĩramwo nĩ gũcithoma nĩ ũndũ wa mathaa tuohere. Next time tukambĩrĩria nacio. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari, nĩ thaa 3 cia rũcinĩ na nĩ ngũkorwo ngĩcokereria. Asanteni sana.